Brena kunyitanira hamwe na ithu muthenya wa Jumatatu ni ndarahuka na ngwihoko na wendo warahukire oro wega kihandite thaa 4 etagwo kamiri kana thaa 4 kamiri nga thaa 4 nga rucine ni njitagwo Wangui wa Kahawai ni ndakinya nigetha tukorwo tukinyitanira nawe thiini wa tabarira ya ndiaine ndiku cia guthathaiya Ngai iria gukinyagira kwambiriria muthenya wa Jumatatu ta muthenya wa muthi oro nginya muthenya wa gatano ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 thiini wa televisheni ya Theophilus TV murata wa Ngai on Panga miena ya Nairobi, Kiambu, matura maria marigiceirie Kajiado, Murang'a na Machakos no korwo gitwamukira thiini wa screen yaku na to nginya ukikorwo thiini wa screen ni tondu aria makiri mabũrũri ma nanja na aria mari thiini wa kuraya na matura mau ndakigweta no matwamukire kuhitukira mutambo witu wa Facebook account ni Theophilus TV Chacha nio our official page mwena uria wa Facebook na kwa kule mwena wa YouTube no tagwo twetaga @Theophilus TV oro ugwo tu na no korwo gitwamukira ririkana bio taraikite page ito no korwo kirike our Facebook page nio Theophilus TV Chacha iria kiri na bisha ya Bishop John Gethire marihama na Reverend Rachel wa Kuria na wera gitwamukira mwena uria wa YouTube no tara utatwikite wa like na hogo subscribe our account ririkana go subscribe na go click on the notification bell nigetha gakumenyithagia hindi ciothe tukiri live ni ndikikugeithirie ngakugeithia mukira ngeithicio mwathani witu Jesu Kristo mwathani arogocwo ngwihoka ni wakiamukira amina ukiri mwega rucini rwa muthi ngwihoka rucini rwaku ni rwega rucini rwakwa ni rwega ndiri wega na ni honokete ndiro ngima mwega wa mwiri ngacokeria Ngai ngatho munginyaniria mathaa maya mahinda maya rito ria kirogocwo ngwihoka nawe ukiri na wira ungikiuga Ngai ni akumenyereire na ni agwikite wega amen ngwihoka turi na gitumi gia guthathaiya gitumi gia gucokeria Ngai ngatho rucini rwa umuthi karibu sana akuria guothe rakinyamukira uri karibu sana ni ihinda tirenge ni ihinda ria guthie kuria kuriku na nigetha tuthathaiye Ngai thini wa mathaini maya meri ni tugukorwo tukiruta guthathaiya na roho ni tondu ihinda ni ikinyu ihinda tirenge ihinda ni rio riri when Ngai and his ever present hindi ciothe na ni ihinda tumuthathaiye na roho bakiria ni nyendaga tukuranie twi hamwe nigetha tuhote guthathaiya uyu witagwo Ngai tumumenye makiria tumenye ngoro yake tumenye niki kimukenagia nigetha tukimurehera igongona ria kumuthathaiya nikoro ni igongona aramukira nikoro ni igongona riria riramukenia no tirire ithue tungeigua nirio rimwagirire Ngai witu areguria kuri ithue na nigetha tumuthathaiye na makiria tumumenye makiria na nigetha tuhote kumenya uria tuguthathaiya Ngai witu nama kuria guothe uranyamukira uri thiini wa bururi wa Kenya kana nanja ya bururi wa Kenya ndakunyita ugeni muno uri thiini wa bururi witu wa Kenya ona kana uri nanja ririkana bi uranyamukira uramukira broadcast ino mwena uria wa social media ni kwa mwena wa Facebook na YouTube ririkana gushia na rataku nigetha tukuranie kiroho nigetha ni tukuranie thiini wa thathaiya ndugetikire kwamukira kiugo giki kia mori wika itikira gushia na rataku itikira gutag arata aku nigetha makorwo makiamukira kiugo giki kia Ngai ni rucini rwega Ngai witu atukinyaniria ngwihoka rucini rwaku ni rwega na ni nguririkanagia ro muthenya no gikorwo gutiri kuragira ni gukwagira kiugo hold on nyitirira mwena wa Ngai nyitirira kuri Ngai ni tondu wina Ngai uri mwana wa Ngai Ngai ni akuini akumenyete ni arakuona thiini wa ruo-ini ruu ona kana thiini wa gikeno-ini kiu thiini wa murimu-ini ucio God is still watching over you gitumi kinene gia kumenya ati Ngai no araturũthĩrĩria Ngai ari mwena witu ni ati githe tutiarauka rucini rwa muthi githe ndurakinyamukira githe ndikire na mihomo yako urutana gucokia githe ndukire na mihomo rucini rwa muthi githe Ngai ndagukinyaniria nginya wakorwo we tune thiini wa Theophilus TV. It's not by coincidence, it's not by a mistake. God intended it for you to be listening to us tondu Ngai muthenya uyu ni aumbite because what oria tugaga time and seasons they all belong to God. Mathaa na mahinda ni ma Ngai Ngai akiumbire indo ciothe mithenya yothe we no gutunengereria tunengeragia atunengagiriria no gututarithia atu
terebithagia njĩra-inĩ citũ nĩ tondũ etagwo Ngai. Kĩoguo mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 16. Ngai nĩ oĩ mũthenya ũyũ, nĩ amenyete mathaa maya, nĩ amenyete tũgakorwo tũnyitanĩire nawe mwĩroreri wakwa tũkĩmũthathaiya tũkĩmũtũgĩria. Oro ngĩkũririkania atĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe, we ũrĩ ũritũ-inĩ ona kana we ũrĩ ruo-inĩ, rĩrĩa ũrona kagũtaragĩra nĩ gũkwagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mathaa maya Ngai akwĩhokera rĩ, let us do nothing but let worship God. Reke tũtuĩke a gũthathaiya Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Na thĩinĩ wa ũthathaiya tũkoragwo tũkĩrecognize Ngai, acknowledging God, worshiping him just because he is God. Kũmũthathaiya tu nĩ tondũ we nĩ Ngai, na makĩria nĩwe Ngai, nĩwe ũrĩ kuo, nĩwe warĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra rĩu oro na tene na tene. Gũtigakorwo kwĩna gĩtũmi kĩngĩ tũkorwo tũtũramũthathaiya nĩ tondũ etagwo Ngai, rĩtwa rĩake nĩ Ngai, nĩwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ ake. Tũrĩ na gĩtũmi gĩa kũmũrecognize, gĩtũmi gĩa kũmũtambũra atĩ we nĩwe Ngai. Kiugo we ũrona kakurituhire, hold on to this faithful God, hold on unto this good God. Nĩ tondũ no ihinda na ihinda rĩrĩrakinyanĩra rĩrĩa tondũ Ngai nĩ athondekete ihinda rĩu na nĩ rĩrakinyanĩra. Kiugo kaba gwĩka atĩa? Gwĩtira mwena wa Ngai. Kaba onokorwo raigwo kĩgwa wĩtiranie, ndũkagwe, wĩtiranie na wĩtiranie mwena ũrĩkũ? Mwena wa Ngai, nĩ tondũ nĩ gũkwagĩra na nĩ gũkwagĩra. Mũtumia, mũthuri, mũirĩtu, mwanake, ona cũcũ na arĩa othe maikoro marĩa akũrũ nĩ gũkwagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Amen. Oroho arĩa kwagĩrĩte nĩ ihinda rĩa kũrũgama twĩhande wega tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ ti kwa hinya witũ na ũhoti witũ. Ningĩ it is not out of nowhere maũndũ marahanĩkire magĩrĩire. It is because of God. Nĩ tondũ wa Ngai, nĩ ihinda rĩa Ngai rĩrakinyanĩire. Amen. Tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. We ũrarĩ mũrwaru, we ũtaraiguaga wega, we ngoro yaku ĩrainamĩte, we ũraiguĩte ruo, nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ reke tũnyitanĩre thĩinĩ wa ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio, tũthathaiye Ngai na njĩra ya kũmũcokeria ngatho, oroho tũmũmenyithie, tũthathaiye Ngai na njĩra ya kũmũmenyithia mabataro maitũ. Nĩ ũrĩ waigua ũguo? Gũthathaiya Ngai na njĩra ya kũmũmenyithia mabataro maitũ. Akĩrĩrĩrĩ, we know that God can do it because he's great, he's all powerful. Angĩkĩhota gwĩka. Ningĩ rĩ, ũndũ ũrĩa tũtangĩhota kwĩra mami witũ atwĩkĩre, ũndũ ũrĩa tũtangĩhota kwĩra baba wanyu agwĩkĩre, ũndũ ũrĩa tũtangĩhota kwĩra your boss agwĩkĩre, Ngai witũ angĩkĩhota, atakĩremagwo. You know, praying in that gũkorwo ũkĩhoya wĩna rĩciria rĩa kũmenya Ngai no ahotere, ũrakorwo ũgĩthathaiya Ngai nĩ tondũ ũrakorwo ũkĩmũtambũra atĩ we wiki nĩwe ũngĩkĩhota. Kĩoguo kũrĩa guothe ũrĩ njĩra-inĩ, barabara-inĩ, gwaku mũciĩ, ĩnda ũngĩhota kũinamia ũthiũ waku, kũhinga maitho maku, orona gwĩtĩkia na ngoro-inĩ yaku. Maybe we ũrĩ biacara-inĩ yaku kana you are driving on the way, nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia na ngoro. Tũthathaiye Ngai na njĩra ya kũmũcokeria ngatho, tũthathaiye Ngai na njĩra ya kũmenyithia mabataro maitũ. Amen. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Alright, tũkorwo tũgĩkĩhoya. Jehova Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho, ngoro citũ nĩ ngenu rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ watwarahũra Mũrungu ũrĩ tha, watũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, wakorwo tũrorete, wakorwo tũmenyereire Ngai. Gĩkeno gĩkĩ Mwathani gĩtũhotete nĩ tondũ ũyũ nĩwe Ngai. Gĩkeno gĩkĩ tũtangĩhota gũtarĩria nĩkĩ, kũigua wega ũũ tũtangĩhota gũtarĩria nĩkĩ. Ũyũ nĩwe Ngai, tũgagũtambũra nĩ tondũ nĩwe twĩkĩire ũũ, nĩ tondũ nĩwe ũtũririkanĩte, ũgatũrathima Mũrungu ũrĩ tha, tha ciaku igakorwo irĩ igũrũ ritũ, gaturumĩka rĩrĩ, mũkĩra ũgoci wothe ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Mũrungu ũrĩ tha, gũtirĩ na gũtikanakorwo ũngĩ tawe Ngai. Nĩwe twatambũra rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte, na nĩ tondũ Ngai nĩ ũtwĩkĩire maũndũ mega na magegania. Gũkorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, mĩhũmũ ya kũruta na gũcokia Ngai, gũkorwo atĩ nĩ tũraruta thauti, gũkorwo nĩ twacemania na endwa aitũ, gũkorwo nĩ twakinya mawĩra-inĩ maitũ, gũkorwo nĩ twarahũka thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tũrahota kũrora ciana citũ, nĩ tũrahota gũcihe gĩa kũrĩa, nĩ tũrahota kwaranĩria na aciari aitũ. Ũyũ nĩwe Ngai wĩkĩte magegania, nĩkĩo tũgũgũthathaiya rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩwe Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe, amũkĩra ngatho ciothe kuma ngoro-inĩ citũ Ngai, nĩ tondũ tũtirĩ ũngĩ tũngĩkenerera, tũtirĩ ũngĩ tũngĩcokeria ngatho, tũtirĩ ũngĩ tũngĩkũmia, tũtirĩ ũngĩ tũngĩinamĩrĩra oro tiga wĩ Ngai wa ma, wĩ wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, wĩ wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrathamaka ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki.
nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, ndũcenjagia na ihinda kana mahinda, gũtirĩ ihinda iraya atĩa ona kana atmosphere kana season ĩtari atĩa ĩngĩgũcenjia Ngai. We ũrĩ Ngai rũcinĩ, ũrĩ Ngai thaa thita, na ũrĩ Ngai hwainĩ. We nĩwe twagoca, nĩwe twakumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũirwo nĩ wendo, because you are such a loving God. Ngai ũtũrũmbũyagia mahinda marĩ mothe, nĩ tondũ wĩ ũrĩ Ngai mwega, na nĩ tondũ wĩ ũrĩ Ngai mũthamaki. Amũkĩra ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũkenete gatũrũme karĩ rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩrĩte thayũ, ũtũhete thayũ, nĩ tondũ we nĩwe mwene thayũ Ngai. Na nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ gatũrũme. You are our source of joy. We are so grateful this morning, Abba Father, nĩ tondũ nĩ ũtũrorete, nĩ ũtũigĩte. Amũkĩra ũgoci wothe, watwarahũra Ngai, watũkinyanĩria mathaa maya ndagĩka ici Ngai, na nĩgetha tũnyitanĩre na aya gatũrũme warahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha tũgũthathaye tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Ngai, thĩinĩ wa Theophilus TV. Abba Father, we want to worship you. Abba Father, we want to acknowledge you. Nĩ tondũ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ Ngai. Mũthamaki wa ũthamaki, nĩ ndatĩĩa kĩgongona gĩaku, nĩ tondũ nĩ watũma twarahũke na watũkinyanĩria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndatĩĩa kĩgongona gĩaku Ngai, makĩria nĩ ndenyihia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ waharĩrĩirie na nĩ wanginyanĩria. Amũkĩra ũgoci wothe. I'm ready to be used by you, Abba Father. Kĩhũthĩre ta ũrĩa we ũngĩenda, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, na nĩkĩo ndahoya thakame ya Jesu Kristo ĩrotuĩka wa gũtheria ciugo cia kanua gakwa, magũrũ makwa, moko makwa Ngai, tũnyitanĩire naya mekwamũkĩra kiugo gĩaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku Ngai nĩ gĩtheru. Twahoya gũtherio gatũrũme karĩ rĩrĩ, o ũmwe witũ Ngai, meciria maitũ, moko maitũ, magũrũ maitũ, orona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ Ngai, nĩ tondũ thakame ya Jesu Kristo inafanya kazi, no ĩraruta wĩra nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thakame ya Jesu Kristo ĩrĩ na hinya, thakame ya Jesu Kristo ĩrĩ na ũhoti, nĩyo twehoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũtherie Ngai mwene hinya wothe, tũtherie gatũrũme karĩ rĩrĩ, na nĩgetha tũkũrehere igongona itheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru. Twĩrirĩirie gatũrũme ka Ngai gũkũgoca, gũgũthathaya na ũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, na nĩ tondũ we wĩ Ngai. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ watwarahũra, na nĩgetha gatũrũme twĩrute gũgũthathaya nama, nĩ tondũ we ũrĩ wama, na nĩ tondũ we nĩwe Roho Mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe. Thamaka nĩ tondũ nĩwe Ngai, thamaka thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno Ngai, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Thamaka nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, thamaka nĩ tondũ nĩwe Ngai. Tabarĩra nĩtwamĩkunĩka na thakame ya gatũrũme, tabarĩra ciothe ithiaga na mbere thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩtwacikunĩka na thakame ya gatũrũme. Thamaka thĩinĩ wa tabarĩra o yothe, nĩ tondũ kũrĩ o arĩa Ngai ũharagĩrĩria mamũkĩre kiugo gĩaku kuma thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ citũ, kuma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Ngai mwene hinya wothe. Thank you nĩ ũndũ wa kũhitha Theophilus TV thĩinĩ wa thakame ya gatũrũme. Twahoya Ngai mwene hinya wothe ũthiĩ na mbere na gũtũtheremithia, nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe Ngai, na nĩkĩo tũragũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho. Thank you because of our directors, Abba Father, nĩyo Bishop John Githire, marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Nĩ twamahitha na thakame thĩinĩ wa thakame-inĩ ya gatũrũme, twarĩerwo igũrũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru, igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, o magĩthiĩ na mbere Jehova Ngai kũhunjia kiugo gĩaku kĩama, ona magĩthiĩ na mbere na kuona ũtheremithi uthii wa nambere wa kambuni ino gatũrũme maihũrie na wega waku, camania na ibataro rĩa ngoro ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩrĩa tũrutithanagia wĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩtwĩkunĩka na thakame ya gatũrũme. Ngai reke tũkorwo tũrĩ tawa wa kiugo kĩrĩa twaragia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũhithe thakame-inĩ ya gatũrũme, tũrigicĩrie na mwaki wa Roho Mũtheru. Gatũrũme reke kiugo gĩkĩ Ngai tũgĩkĩririza Baba Father, gĩkorwo na ithuĩ nĩ kĩratũthamaka
makira. We are not releasing the word to people because we believe this is also our word. Giki ni kiugo gitu Ngai, giki ni tondu ni giaku Ngai, na ni tondu we are all people, either being ni turari riskiugo ona kana ni ari maramukira. We are all human being, na no nginya giki kiugo giaku gituthamakire. Reke kiugo giaku ni tondu ni kiama gigututhamakira riwo na tene na tene, na nigetha tugutie Ngai tukwenyiherie na tugutugerie ni tondu we uri Ngai. Rucini rwa muthi uri hinya, rucini rwa muthi uri hoti Ngai, ni tondu ni utuhotithitie aringi makahota go tune in thini wa Theophilus TV online. Abba Father, ona thini wa screen ciao agimena menya mariko agi they are hungry for this word. Abba Father, may Ngai kinyaniria kiugo giaku ni tondu we uri wama aya makunyoteire makahotira kiugo giki Jehova nginyoro mahonia kiroho. Reke kiugo giaku Ngai gikorwo gikiuma kigongona-ini giki nigikugwa kuria konoru na nigetha kimathamakire andu othe thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Agene ma tune in thini wa Theophilus TV. God will not assume, oh God, ni tondu ni kuri angi arwaru, ni kuri angi mari na ruo rucini rwa muthi, ni kuri angi mainamite rucini rwa muthi, no kiugo giki ni tondu ni kiugo kiri hinya kirothamakira uria wothe ari tuned rucini rwa muthi. Ngoro yake inamite ni tondu we niwe winumuraga ngoro iria cinamite. Thamakira o mutumia uyu muthuri o muiritu uyu rucini rwa muthi uria wothe ni murwaru ni ahinyirirekeire muno ona tukorwo ni andu ao ona matirahota guthie mari na ruo ngoro maguru mao na kana migongo yao angi ni marario ni mutwe ni nda ona ciega cia miri rucini rwa muthi. May the name of Jesus Christ reign in their lives, oh God. Reke mehoke kiugo giki giaku Jesu, because it's not about the screen, it's about you Jesus. Niwe Jesu Kristo thamakira ya arwaru mehoke ritwa riri Jesu Kristo ni tondu riri ritwa ri uhoti na ni ritwa rihotaga. Mutumia ura watwarite urite miaka 12 kwa witikio kihutia gicuri kia Jesu akiamukira honio. May your people believe in your name Jesus. We believe in your name Jesus, that you may heal us this morning, that you may set us free. Agini mohetu gaturume cio matirahota kuhoya, akimatirahota guthoma kiugo, akimatirahota kugena ngwataniro njega noreri-ini wa waciana ona kana oreri-ini ona kana uthini wa biacara-ini ciao. Gaturume kwina the spirit of anger, a spirit of quick temptations. Abba Father, we pray that you may set your people free, oh God. Ohora ya moheto ni maoru mothe ona gukuruma kirakara gukuruma kimagika maundu matari mega. God, may you may I break these yokes, oh God, this morning. Set your people free that they may worship you in truth and spirit. And if they know what retwaria Jesu Kristo ni tondu ndio retwaria hinya, and ndio retwaria rio hoti, retwaria Jesu ndio twehoka, retwaria Jesu ndio twatia, retwaria Jesu ndio twakumia, retwaria Jesu ndio twainamirira, ni tondu ndio retwaria hoti, retwaria ria toriria gikuo, retwaria ria toriria gafuri, retwaria ritoragia mirimu yothe, retwaria rinda magiriro ni ciumbe ciothe, retwaria riagirire gutio ni retwaria ku Jesu. Ni ndatia retwaria ku na ni ndari kumia ni tondu ni retwaria uhoti. Ndakugosha na ndagutia muno ni tondu ni we Ngai, gutiri undu wana kurema irikana ndungate ciaku rucini rwa umuthi riu orona tene na tene. Uri Ngai no gutura uri Ngai mahinda mari mothe, uri muthamaki no gutura uri muthamaki riu orona tene na tene. Thini wa retwaria Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Toka kore we Ngai, Oh
ikũmi yakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengo rweno Tondu kwina thi
ngoro huthu maithori tondu wa miro iyoire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Jehovah do hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera Kathy Kiuna, it's only you, Lord, who satisfies. Because maundu mairu buru rakorore rwimbo rwa githugu no ni rwimbo rwega muno rwa guthathia Ngai ati gutiri kindu kingiiganirithia mundu ndangeiganirwo niki ni githomo. Even that's why mundu ria rathoma, you want to get to the next level, you never get satisfied of anything because gutiri mundu ungioya ithenya ria Ngai nowe ugito satisfy kana Ngai nowe ugika atia ugito ihuririthiria niguo satisfaction ikimanishite. Alright, ni ngatho we waraukite rushini rwo muthe when we thought that maybe wanecirie ni wamukira kindu kina riu ni waiganira riu uikare thi ni hindi uko desire the next thing ni tondu gutire mundu kana kindu kingio ya ithenya ria Ngai we ni Ngai ari wika na gutura ri Ngai niwe our satisfaction kana niwe wagireire gutuihoria. He is the full package when we kila kitu kana niwe kira kindu thiini wa miturire-ini itu ni tondu undu ucio wa mukira ni Ngai wakuhe ningi ni waigua undu ucio ukaigua you want another thing it is ni tondu ni Ngai urakuhotithiria onaguo gukorwo gikatia ukiutorania kana gukorwo ukiugo through. It's all about God in everything ni tondu itwa riake ni Ngai nothing
can replace him, kana gutire kindu kana mundu ngio ithenya riake. Asante sana ale makiretio Tabi Wambo niguonete uri mutambo-ini, Jane Kafura ni ngatho, Johnny Ngoge ngakiona mwe mutambo-ini muno. Ririkana go share broadcast eno uthiaga hau hakiandikitwo share, wa click hau igakuonithia itho share to the groups kana share thini wa account-ini yaku. Ni ngatho rithe mathiete na mbere na go share. Irene asante sana, niguonete Kiarie Davis asante sana pia nyinyi wote mukretio ni thini wa Theophilus TV, murata wa Ngai na rithe maratomukira kuria miena ya nenda-ini. Kwa ihinda riri ihandite thaa 4:30 na nitwaingira thini wa gitine-ini kiria kiega muno oroho gia guthoma kiugo kia Ngai, guthoma maingi megie guthathaiya, guthoma maingi megie the attribute of God, who God is. Na muthenya wa mothe ni muthenya wa Jumatatu, it is Revelation Monday. Ni ugurio turenda kumenya umuthe tukuguririo atia Ngai ekwiguria atia kuri ithwe nigetha tuhote guthathaiya kiria turamenya. Amen. Mundu amenyete ithe, mundu amenyete baba wao ni amenyaga uria guikara na ni amenyaga position yake ni kina, ni amenyaga niki angigwatira, ni amenyaga kuria angikinya. Ni tondu kini uramenya vanyu no hote maybe kuria certain school kana no hote kukuhe kindu kina, no hote kukuhe igai rina. Mundu amenyete ithe ri gutikoragwo na haro tondu wamukagira kiria enakio, na ni wega ona ithu tumenye Ngai witu nigetha tumenye kumuthathaiya na mana kumuhe gitio kiria kiama ni tondu ni we Ngai. Muthenya wa Jumatatu ugurio ria Daudi ageire naguo uri thiini wa Thaburi 8 niguo muthenya umuthi tugoro tugithoma thiini wa Thaburi 8 nigetha tuone ati God is great, Ngai ni munene. Tuone Ngai ni munene. Na Ngai munene ndacenjagio ni generation, ndacenjagio ni season kana kindu o giothe. Gutiri kindu kingi hotithia Ngai kwaga gukorwa atari great during this time kana this time, either kwina undu uyu kana gutiri na undu uyu. Ngai egutura ari great, it is his nature to be great, kana ni thiini unduire wake gutura ari hinya kana gutura ari kihoti. Ngai kihoti, God all great. Alright, kitu kuingira thini wa Thaburi 8 ndio kana go great niwe kuga nigo na still niwe kuga yani ni yeye kusema in all generation de kunyihanyihio ni inventions ciado, de kunyihanyihio ni the study of people, the research ya do. Ona Ngai nowe okuga ona kugikorwo kwina mundu wa invent undu hana atia undu ri raina ini andu ari angi. You know, maybe the first time mundu wa mbere gukorwo na screen yake kana na TV yake yari thirikari ya Kenya niyo yanyitanire githondeka the first television niyo yakire then the Kenya Broadcast Corporation niyo yakire television ya mbere, na maybe ni giatumakirie ni agiamakirie andu aige, but still then God was God. Even today andu gide mokite ni makota ko invent their own televisions without kunyitanira atoria thirikari yakinyitanire. Nowadays mundu andu ciobe ni mara invent TV ciao na Ngai agakorwo nowe kuga ni tondu Ngai andu makimakio ni uri andu mareka, andu makimakio ni utonga wa andu ari angi, andu makimakio ni nginya ni thina wa andu ari angi. Ngai egutura nowe gukiuga ni tondu he is great. Amen. Ekituone na nitukuona Daudi ni mundu wendete Ngai muno, ni arireirie gutia Ngai na kumuthathaiya ororia kwagirire. Gituone ni ugurio uriku ageire naguo thiini wa Thaburi 8 kwambiriria 3 madiko atobiririe 1 nginya haria 4 igukorwo tukiambiririe 1 nginya 4 ikorwo gitwira atiriri Jehova mwathani witu ritwa riaku ri ritikirite gitikiri fata goko thi yothe. Riri waku ni waiyurite o iguru matuini. Amen. Tokoro tukiambiriria thini wa verse 1 yakiuga, oh God, our Lord, how majestic is your name in all the earth. Thiini wa thi yothe agikorwo agitia ritwa ria Ngai as majestic. Majestic ne great, atiritwa riake gutire ringi niho akiuga, na niho tuona gurio cio niguo gurio ria ngwendaga tuone Daudi ageire naguo oro thiini wa Thaburi 8 thiini wa the first verse ratura mathani owe mwathani witu ritwa riaku
ti rinene guku thi. Your name is great. Your name ritwa riaku nirio kuga guku thi guothe. Riri waku ukiyurite o iguru matuine. Amen. Tukuru tukiona uguri that God is great, God is majesty. When we kuga guku thi ona riri wake no uyurite aku iguru matuine. Gutire riri ungi kana gutire kindu kingi kirauga Ngai no we urauga ni tondu no we urathamaka nginya iguru matuine. Mandiko matwira ati still ona ritwa riaku ti nene guku thi. Ritwa ria Ngai, the name of God is majestic, the name of God is greater nginya guku muhuro wa riua. Gutire kindu kana undu ucenjagia ririkana niguo ndambiriria na gukwira gutire invention gutiri ona riera rigicenjia ritwa ria Ngai gukorwo riri inene muhuro wa riua ni tondu ni ritwa ria Ngai. Amen. Guona ni tuona the answer o kana tuona mundu wagire no guuri uyu na noguo muthenya wa muthe ona ithu tungirora muri maundu mahanikite uria maundu marathie na mbere uria we urakura ti theru gutire ritwa ringi ritathiraga riri o tiga ritwa riri ria Ngai. Ritwa riri rituraga na riri, rituraga no hoti, rituraga na hinya. Ni ritwa riria rietagwo ni aciari aitu maundu mega makahanika micini yao. Ni ritwa riria twitaga nginya muthenya wa umuthi ona ithu maundu mega makahanika. Ni ritwa ri uhoti. You know, the name of God ritiditaminagwo ni the time does not limit the name of God. Kana mahinda ri matikaga matinyihanyihagia kana makadita ritwa ria Ngai. Ritwa ri maundu ni megwikika in this season kana matigwikika. Time does not change the name of God. Ni tondu ritwa ria Ngai riri hinya orokia biriria nikyo twiraka we niwe alpha hinya riri naguo thiini wa ubine kinya muthenya wa umuthi. Ritwa ria Ngai riri ona hinya na riri no hoti gutire kindu kitumite atiri depreciate. Ritwa ria Ngai tita kindu kirioguraga ona tita mugunda ati ni ukugayanwo ona tita nyumba ati ni kana ngari ni ku depreciate kana ni gukorwa tari na ki ni guthie guithetie thogora. Ritwa ria Ngai rituraga na hinya thiini wa mahinda-ini mothe. Ni tondu ritwa riri ria Ngai ni Ngai and God does not need any man's opinion. Ni tondu Ngai ndafataragio ni opinion ya mundu. He's God by himself. Na negonaga he's God alone, nothing makes him God. Gutiri kindu kana undu mutuaga Ngai. Ni tondu korwo ni migude mutuaga Ngai angikiri wa guthire tondu ni agitharanirwo ona korwo niki ni riera ni ricenjagia angikiri wa kuigua heho agacoka akaga guthamaka ithia kwiheho ona kana ya kweburare akire wa gukehitha agakorwo kindaga kiure agakorwo tu uragithaba. No ni tondu he is God, nothing makes him God. Tiburona kana tiriowa atenderia kuririo niguo araumira agathamakira andu. No, he is God ginyariria kwebura ginyariria kweheo. So nothing makes him God. He does not require any opinion from any person. Guti opinion ya mundu afataraga because he is the source of wisdom. Wenewe wina ugi na uhoti, wenewe wamenyiri uria thini igakorwo etarie, wenewe wamenyiri uria iguru rigakorwo ritari. Generation to generation he is mighty, he is great. We niwe kuga hede ya Ibrahimu niwe waugaga, ona hede ya aciari itu niwe waugaga, hede ya mami witu na hede ya baba witu niwe waugaga na niwe wathamakaga. Ona hede no ngurite ngagimara Ngai nowe urathamaka ni tondu etagwo Ngai. Ndaracenjio na ni gukorwo ndiriho, ndaracenjio nawe gukorwo ni wagimara ni waneneha. Ngai egutura ri Ngai ni tondu etagwo Ngai. Reke tuone verse 2 ni tondu verse 1 yatumenyithia wega we niwe wiritwo ritwa riake ritikiri fata, ritwa riake ri fata muhuro wa riua ni tondu tigani ritwa riake rituthamakagira tungiri akiguthira. Thini wa verse 2 gutwira atiriri tunwa-ini twatwana na twangenge ni utumite hoime hinya na ukaurumia ni undu wa aria memuku nawe nigetha ukirie thu onake mwirihe mwikire atia mwiriherie. Thini wa verse 2
igakorwo igĩũka na very great revelation igatwĩra atĩrĩrĩ rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai kana Ngai ũyũ rĩ atĩ ona twana twa ngenge nĩ ũtũkumagia na tũnua twatuo werĩ hatirĩ thũ ona ĩmwe yaku ĩngĩgũthengereria na atĩa thũ ciaku ona arĩa magũkagĩrĩra atĩ nĩguo merĩhĩrie harĩ we nĩ ũkamakiragia ki Jehovah Ngai gũtirĩ nothing can be against him because he's God. Marego maratũmenyithia wega that God reigns even to those enemies ginya kũrĩ acio thũ arĩa mageragĩrĩria gũkĩrĩra wĩra wa Ngai kana mageragia gũkĩrĩra the eminence of God, the power of God, the way he rules, the way he is. Remember, Lucifer was among the angels that were among the heaven's kingdom. They were supposed to bow before thee. They were supposed to see with their eyes. Magĩrĩirio kuona na maitho mao mone ũyũ ũratabũrũkia tuo njara ciake agatabũrũkia itu. Magĩrĩire tuo kuona thũrĩa Ngai ethurĩire araika ya Ngai ethurĩire. Magĩrĩire kuona tu ũrĩa Ngai aratabũrũkia thĩ mamoinamirĩre nĩ tondũ ũyũ arĩ hinya ũyũ arĩ hoti no the one of them nĩwe thũ ĩno ya Ngai. Nĩguo verse 2 ĩragĩria gũtũmenyithia atĩ agĩkorwo akĩona na akĩaga gũtĩa kana akĩaga gũkorwo atambũrĩte Ngai ũyũ wekire maya mothe. Na nĩkĩ Ngai ekire? No kũmweheria mweherithirie, no kũmũhota mũhotire nĩ tondũ nĩwe Ngai. Gũtirĩ ũndũ mũremaga, gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ kĩriga harĩ we nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩwe wagĩrĩire kũgocwo, nĩwe wagĩrĩire gũtĩo nĩ tondũ nĩguonaga rona thĩinĩ wa Koherethu nĩ twĩraga atĩrĩrĩ kĩrĩkĩrĩria Koherethu 12:13 ĩkoragwo ĩgĩtwĩra kĩrigĩrĩrio kĩa maũndũ mothe nĩkĩ nĩ the conclusion of all, fear God and keep his commandments for that is the whole duty of man. Atĩ kĩrigĩrĩrio kĩa maũndũ mothe rĩ mũndũ aigakorwo igĩtũmenyithia wega. Ririkana Koherethu arĩ mũndũ wandĩkire very wise sayings na mũndũ warĩ na ũguũrio wa Ngai na gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩguo Ngai aratũmenyithia atĩrĩrĩ atĩ kĩrigĩrĩrio kana thĩinĩ wa ũndũ-inĩ wothe thĩinĩ wa maũndũ mothe as human being we ũrĩ mũndũ niĩ ndĩrĩ mũndũ rĩ ũrĩa njagĩrĩire gwĩka nĩ gwĩtigĩra Ngai na get hold of his commands kana gwathĩkĩra kiugo gĩake kana gwathĩkĩra ũrĩa anjathĩte ũrĩa anjĩrĩte njĩke. That is the duty of man. Kiugo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthathaiya Ngai. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩrwo tũmwĩtigĩre githĩ ti gũkĩmwĩnyihĩria nĩ tondũ wake, nĩ tondũ wa ũrĩa agĩkaga maũndũ kana nĩ tondũ wa ũrĩa ombire indo ciothe kana nĩ tondũ wa ũrĩa agĩtũraga ũrĩa we etũragia nĩ tondũ nĩwe Ngai. Kũmwĩtigĩra kũmwĩnyihĩria na nĩ kũmũtĩa kũmwacknowledge tondũ nĩwe Ngai na nĩguo ũthathaiya ũrĩa wama kũmwambĩkĩra gwĩka kũringana na kiugo gĩake na weka tu orogo kiugo gĩake gĩtwathĩte. It just happened thutha wa maũndũ macio mothe rĩ harĩ o mũndũ ũmwe tu harĩ o ũndũ ũmwe tu wa kuga tĩaga Ngai na ũhingagie maathani make. Amu ũcio nĩguo wĩra wothe wa mũndũ, the work of man. Just fearing God, gwĩtigĩra Ngai githĩ ti kũmwĩnyihĩria, githĩ ti kũmwacknowledge githĩ ti the true worship ĩrĩa ya makana ũthathaiya ũrĩa wama, githĩ ti ũrĩa wa gũgĩkorwo wĩ na ũguũrio wa kũmenya Ngai no. Ti gũgĩikara oro ũguo wĩinaine kana ũikare ũguo ũgegete, ũikare ũguo makĩtio nĩ ũyũ wakanagia wĩrorere riũa wĩrorere ndume ĩkĩingĩra. Nĩ harĩ na bata ũgĩe na ũguũrio wa kũmenya as a human being ndũigĩtwo hau eza kama statue. No statue nĩ nyamũ iria cihumbagwo nguo, tigo ĩhumbirwo ndĩngĩhumba, tigo ĩkĩrirwo nguo ĩyo, tigo ĩrutirwo, tigo yoirwo ĩtwarwo nyũmba, hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩngĩka. Mũndũ was created in the likeness of God. Kiugo tũrĩ na ũmenyo wa kũmenya ũrĩa tũngĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make, nĩ tondũ wa ũrĩa we atariĩ, nĩ tondũ etagwo Ngai. Na nĩkĩo Koherethu yatwĩra gĩtũmi kĩa mũndũ gũkorwo arĩ ho, gĩtũmi kĩa mũndũ gũkorwo arĩ na mĩhũmũ kwa mahinda maya, menya atĩ nĩ Ngai ũtũigĩte muoyo. Kiugo tĩkia
twendete tumutie na tumwathikire ni tondu we niwe Ngai. Amen. Thini wa verse 3 egoturirikanie gutwira atiriri wega when I consider your heavens, igakorwo ati riu Daudi ni agie no gurio wa ubini wa Ngai riria ngurora iguru ria riu riaku riria ngurora iguru ngona wira wa ciara ciaku ri mweri na njata icio wikirite kuo ri ngoria atiriri kai mundu akirio ki todo umuririkanaga mwana wa mundu niki todo ukaga kumurora thini wa verse 3 na verse 4 ni twamikobaina na Koherethi 12:13 mundu akiriki Daudi agakorwo akimenya we ati wa kuigwo oro hau oro uguo kama hiyo statue ni nimempa example nayo that you are supposed to see the work of God na kiguo Daudi agikorwo ni agegetio riria arora iguru riria ona when he considered the heavens riria arora iguru akona wira wajara cia moko ma Ngai ati Ngai atambukirie itu na njara ciake nitondu gutiri mundu wa muteithagiriria gutiri mundu wa mwiraga tu ikira giki hake nike ni kwa hoti na ugi wake ahotire gwika maundu maya mothe nitondu niwe Ngai. Amen. The moon, the stars, na indo ciothe iria ikire matu-ini. Then wa verse 4 yatwira what is man that you are so mindful of him, the son of man that you care for him. Ni then wa verse 4 yakurege tumenyithia kai mundu akiri wa fatatia ati Ngai ni ukimurumbuyagia Ngai ni arumbuyagia mundu muno ni tondu ni atumbire in his own likeness anikio guonaga na nikio he undu ukire meciria-ini makwa riria ndathomire verse ino thini wa verse 4 ni tondu ni oguona tugukorwo tukirikiriria nayo nigetha tuone tukorwo tugicompare Ngai matuko-ini ma tene na mariu ni tondu nowe Ngai. Verse 4 ino tukirikiriria nayo yakiuria what is man that you are so mindful of him, the son of man that you care for him. Ngai kamundu wa kiriki ni ngikiriki wiyo kiriki. Imagine Ngai aturumbuyagia uguo Ngai ni undu wa wendo wake agituma muruwe nigetha atukwira mutharabaini nigetha tugie na ngwataniro nake na nigetha tutherio mehia maitu na nigetha tutuike ciana cia Ngai tukigurwo na thogora wa thakame. Yesu Kristo kigerera muturire wari muritu muno agioka as a complete God, as complete man on earth. Arita mundu na arita Ngai agikorwo akigerera maundu mothe arita mundu na indi macio mothe ni atoririe ithuĩ tukiria ithuĩ twagurirwo na thakame ĩno ya mũrũwe Yesu Kristo nigetha twĩtio ciana ciake nigetha twĩtithanio na Ngai na nigetha we do nothing else tondu Ngai God has ordained our life kana Ngai ni aundainĩte mĩtũrĩre itũ nikio mwana aciaragwo agimagakua nikio mundu aturaga agatura agakua ri mukuru ni tondu kuri uria Ngai arenda kwigocithia thini wa maundu-ini mothe ni tondu niwe Ngai ni tondu niwe mwene mahinda maitu mwene miaka itu mwene matiko maitu ni tondu niwe Ngai na niwe ugutura nikiguo niguonaga verse ino ri mundu akiriki God has given a man special ability ya mwanya muno ati mundu titanyamu ni ukoraga on mundu no ona riria ugwika maundu macio Ngai ni ahete mundu that ability, that conscious in us that kuri maundu tutagika mbere ya andu maundu mathoni no onaria mamekaga ni maiguaga teini wao de mundu eguthie nuthu njaga kana hindi ria gwika mundu egwika mitugo yake mbere ya andu mitugo ria ikagwo ni nyamu mbere ya andu ini the inner conscious in you ni kwiraga you are not doing the right thing riria uguthie uri njaga ni tondu riria Ngai akorire Adam and Eve maritare guo akimathondekera guo cia mathango ni tondu thini wao ni mamenyete na ni maiguaga kiguo na mundu riria guthie tare guo mundu riria gwika undu muna ni uramenya maundu macio matire mandiko-ini ma Ngai kana Ngai ni athuire maundu macio ende mundu kwihumba kindu kina kana ende mundu gwika undu muna ni kuri the ability that God has given us ya gutumenyithia kindu giki gitirateithia Ngai hindi rio kwaria miario mena
ndio kwaria ciugona ni kumenya ciugo cio no ngoro citirateithia mundu ucio ciugo cio no ngoro ni ciarakarithia mundu ucio the ability that God has given man, it enables you to know that you're not doing the right thing. This is how much God values man, because God is great. Gai ni munene na Gai ni we wiro ni hinya no hoti wothe ni athondekete mundu na njira ya magegania muno, because we ni we kuga hindi ciothe na nikio hotithitie mundu dakarirai on himself, ndagatuike wa gukorwo akidepend on himself, ni tondu Gai we ni we kuga thini wa generation ni ciothe kana thini wa matuko-ini mothe kana thini wa mahinda-ini mothe, ni tondu ni we Gai ni we kuga. He is a great God, and because he is mighty, ni tondu we ni we uhoti. Na niguonaga atiriri thini wa matuko-ini ma Musa hindi ria ahonokirie anake kana the firstborns of the Israelites na the firstborns of the Egyptians, all the magekua. Hindi no the Egyptians were so busy burying their firstborns kana magikorwo magithika ihe ciao niguo Aisiraeli mahotire gukiuma bururi-ini ucio wokombo, ni tondu etagwo Ngai. The way God knows, ni tondu Ngai nioi. Imagine how the angel of God that was sent, angel eno ya Ngai, muraiko wa Ngai watumirwo athianine the firstborns kana nine anake othe ihe ciothe iri marigithathi mothe ma Egyptians re. Muraiko uyu ria menyaga riri ni rigithathi agatiga gaka kanina gakari na giti Ngai umenyaga maundu mothe na giti Ngai hotaga maundu mothe, ni tondu niwe kuga thini wa generation ni ciothe. Muthenya wa mothe tungikompare matuko-ini maya riria turatura no korwo andu a nyumba imwe me ngari-ini imwe, Ngai niwe umenyaga ihinda ria mundu muna ria kinya maybe kanina aya agatigara aya nigukoraga nginya ngari-ini andu othe magikorwo ni mathira, Ngai ndeyagagira itigari riake, Ngai ndeyagagira ki remnant yake, ni tondu niwe kuga. Ndikuri undu uratumakirie muno, was it last year hindi ria bathie ho yagwire na uko makweni kiuraga andu aingi muno no gutiagire Ngai ni etigeire remnant yake, ni tondu ni he is God, niwe kuga thini wa generation ine oyothe. Amen. Netukuona atiriri matuko-ini matene not tene muno ni gunaga ni 1886 riria matuko-ini matene bere ya 18s gutia kiri ngari, andu mathiaga na maguru mao kana andu mathiaga na maguru either the forest area kana stariatia, andu mathiaga na maguru ona gutari tene muno back maybe in the 1950s still thini wa bururi-ini wa Kenya ngari stiari muno into place kana stiari muno stiakuaga andu muno na aciaritu kana acucu witu ni matwiraga cucu witu ni umaga mwene ya Kiambu agathikinya mwene uria wa Thika kana na kiguka witu kuma kuri mwene wa Kiambu wa Thika Murang'a almost Murang'a goka minono ya Kiambu maybe na Muithikiri akimagathie na ki na maguru wiki magathie bata ni mahuthagira maguru mao, and Ngai ario Ngai nowe maina magirira na gutiari ungi wathamakaga tiga we Ngai. Kiguo hindi ria monaga Muithikiri ni wa inventirwo ri ngũikũna magikena muno no indi Ngai atigirwo ario Ngai. And so in the 18s niguo ngari ya mbere yakorirwo ya tiko invento but yakorirwo iri thondeke na gĩuka into place ikiambiriria gugithie in 1886 niguo mundu wa mbere mundu wagitagwo Carl Benz. Kiguo Carl Benz kiguo ngari ciothe ciitithanagia na Benz ni mundu wetagwo guo, na niyo manyitanite na gikundi kina mainventire ngari ya mbere na noguo yetagwo Benz Patent Motor Wagon. Niguo ngari ya mbere yambirie gukua andu, ngona andu ni makenire muno na ngiona riu kamaigwa me satisfied kamaiganira riu ati matire nogaga riu ati matire thiaga maguru. No, God did not give them the satisfaction in the car. Ngai no mahaire undu ucio wa kwiririria guthina mbere na kumunyotera. Kiguo ri invention ino yekirwo ni mundu uyu wetagwo Carl Benz ya kukorwo guthunduria ngari ya mbere ndiaheire satisfaction, ni tondu Ngai
nowe muthamaki na Ngai nowe munene we nowe watigirwa githamaka and so seasons stigeshetia Ngai gukorwo ari munene na gukorwo ari we urathamaka. Another thing we see Facebook niyo ari maranyamukira thini wa Facebook ari maranyamukira thini wa mutambo-ini wa Facebook dia inventirwo tene muno ya no le maragiciaro ko hinde nirire no makaigua na ria magoka generations to come ni makaigua ni inventirwo hinde na no hinde dia heire people satisfaction kana kuiganira re maikare hau Ngai ni atumaga andu mathundu mekete they invent more and more and more. Nothing can satisfy man. Aigwari ne guikaroro gonto dona garino ya bere ya invent in 1886 adoni madhiete na bere na ku invent gari and so in this 20th century adono maugere unimekete ate ona ruona tutiona ka gari kare anything niwe matwini mo matene ginya safari rari tuona kare undu munene muno in 1992 ede ya wathani wa President Moi niguo kware safari rari ciale a kind of a game kana kind of a sport adoni maumagira muno kwirorera sport ka no muthenya wa umuthi ona gutire mundu tutionaga kare undu kare kindu gia fata muno kana kindu kireke gimakia mundu ta hedio ya 1980s na yo Facebook in the 20th century Nekwari in a way adomaragia in this form of communication ne inventetwo na jirane ne muno tene makiaragia na mashoro ginya hinde ya mandiko ine hinde ya Musa nigetha teshiana cia Israeli macemanie kana nigetha matungane ni ametaga naki na shoro niguo wakoragwo a form of communication na hinde yo Ngai ari yo great God ari yo muthamaki ni tondu niwe ari yo way maker till today he's a way maker ni tondu niwe wa kagira jira kuria gutari na jira niwe wa maheaga mai he was the giver he gave he was a still kind niwe wari mutugani ni tondu ni atugaga Israeli hindira maki communicataga through mashoro na shoro gatuma makinyereke ndurire muthenya wo muthi ni ku inventetwo these social media no getagwo Facebook na Facebook ndi yake inventirwo back in 2003 ne aruto atatu matho magera kuria skuru wa thukuru-ini wa Harvard University by 2003 yetanithirio nomwe wao nibyo yugitagwo Mark Zuckerberg niwe wagetithanagio na Facebook igwetwo Face Mash but after a year niguo irokire iretwo Facebook in 2004 na no irakihũthĩrwo go pass kana thĩinĩ wa communication irahũthĩrwo go pass information igakinyira a great multitude igakinyira andu aingĩ nitukuna matuko-ini maria matenendia Musa mahũthagira macorore Ngai ario Ngai munene are a way maker till today he's a way maker he's a great God tutionetio ngi ogitutoria kana ogituiga tiga Ngai uyu ona kwina these many inventions ni tondu niwe otumaga what about the generations to come matugumi matene ni kwari macoro kwa hinda riri kwina Facebook kwina Twitter, kuna Instagram na kuna maundu maige. What does the future hold? What will be the means of communication to the future? God is great. Na nikitura mwetadithia God is great ni todo athiaga na mbere yo kwiguria unene wake. Na ihinda ritigituma akorwo atari great. Ihinda ritigituma akorwo ati tibio rauga. Mahinda-ini macoro, mahinda-ini ma dogo niwe waugaga. Mahinda-ini ma Facebook, mahinda-ini ma Instagram niwe urathamaka niwe kuga ona inventory iria igekwo ahead of this generation nowe kuga ni tondu niwe Ngai negutura ari Ngai turikiririe na invention igi yakirwo in the olden days hinde ya Musa no gagwakiri horo wa thitima hinde ya thinya ya shosho gitu thitima mondo dia spreadete mono because electricity came into being still in the 1870s niguo the first street right cionekanire kuria thini wa the kingdom United Kingdom nikuo London nikuo kuonekanire the first street light in the 1870s remember matuko-ini ma Musa mahuthagira ki getuge kia mwaki ona kana matuko-ini ma Jesu Kristo ni kwari matawa namo
nigunaga kwari tawa wetagwo Herodium. Tawa wetagwo Herodium ni kurenda kĩendete kũkĩtũka online. Tawa wetagwo Herodium niguo wakĩhũthĩrirwo matukũ-inĩ ma Jesu Kristo. Tawa ũyũ wathondekagwo na clay nĩ tĩri ũrĩa wetagwo atĩa? Nĩ tĩri ũrĩa wetagwo rĩũmba. He gatawa gathondekagwo na rĩũmba niko gakĩhũthagĩrwo ta lamp kana tawa ũrĩa twawĩtaga tawa wa ngirathi ũkahiananio tawa ũcio wa ngirathi nĩguo wakĩhũthagĩrwo matukũ-inĩ ma Jesu Kristo. Mũthenya ũmũthĩ kana mahinda-inĩ ma since 1870s nĩ kũgĩte na thitima, ona nĩ kũgĩte na electricity mĩciĩ-inĩ mĩingĩ nginya kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Matukũ-inĩ ma Jesu Kristo nĩwe warĩ kĩ? Mũhonokia na nĩwe warĩ mũthamaki, nĩwe wahonokagia andũ. Matukũ-inĩ maya nowe Jesu Kristo thakame yake nowe twĩrorereire, nowe tũrorete, nĩwe tũhonokagia, nĩwe kũraga andũ othe, nĩwe honokagia andũ othe. Ona to the generations that will come, we never know. Tokorwo ti electricity gakorwo kuo, ndiũ nĩkĩ kĩgakorwo kĩ-inventĩtwo, you never, but God will still be great. Ngai agakorwo o akiuga na Ngai agakorwo arĩ o mũnene nĩ tondũ nĩwe Ngai na egũtũra arĩ mũnene. Amen. Ekĩtũtĩe Ngai nĩ tondũ wa ũguũrio ũyũ Ngai witũ atũhe ta ũrĩa wakĩrĩ na Daudi agĩkĩmenya na akĩgegio atĩ kwa njara ciake Ngai agĩtambũrũkia itu. Ona mũthenya ũmũthĩ reke tũmenye through all the inventions citingĩcenjio nene wa Ngai. Ngai egũtũra arĩ mũnene nĩ tondũ ũũgĩ ũyũ na ũhoti ũyũ nĩwe wĩkĩraga meciria-inĩ ma andũ othe. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo, rĩtwa rĩake rĩrotĩo rĩu oro na tene na tene. Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa na twagũkumia na twakũnenehia nĩ tondũ nĩwe watũkinyanĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na watũthomithia kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai mũnene, we nĩwe kuuga nĩ tondũ nĩwe ugaga thĩinĩ wa generation-inĩ ciothe, thĩinĩ wa mahinda-inĩ mothe. You are Alpha, Omega, present and future. We nĩwe Ngai ũrotũrotĩagwo, ũrotũrogocagwo. Nĩ twatĩa kiugo gĩaku, twagũcokeria ngatho na twagũkumia na tũgũtũra tũgũkumĩtie rĩu oro na tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Nikihandĩte thaa 5 na ndagĩka 3 tũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya na roho tũmũthathaiye na njĩra ya na mahoya. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehovah no hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno. Negeretie negeretie nenemetwo, negeretie
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Ugacihura igacigimanero nendu manene munene wa ita niwe ndehokera Waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu Waganu waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare
nginya Friday na nie Wangui wa Kahawai turorete thiini wa mathaini kana ndagika-ini iria tukoragwo tugithathaiya Ngai na njira ya mahoya. Nikio gwenda uria hothe uri ngwihoka rwimbo rwa Karume na Fred K ni rwa kurathimana ni rwa kwarahura na ihinda ria guthathaiya ati we wiki ni we Ngai ne gutura ari Ngai. Amen. Na kwihoka ni warahukite oro wega. Alright, kwa ihinda riri tuguru tukiamukira rwimbo rwa Frank Mtakatifu ni juu yako Yesu naishi. Reke tumenye ati ni kwa uhoti wa Ngai we exist. Amen. We exist because of God. Amen. God does not exist because of us. Us we exist because of God. Tuturaga ni undu wa Ngai. Na kiugo ri no twagiriire guthathaiya tore mandiko makoro magitutongoria rucine rumothe kwa iri dunia tumenyithia wega kirikiriro kia maundu mothe. Tia Ngai na wathikire ki mandiko make githe ti kiugo giake na githe ti we Ngai. Kiugo ni ihinda ria gutia Ngai na njira ya mahoya. Mbere ndareke tukorwo tukiamukira rwimbo ruru rwa Frank Mtakatifu. Ngai we mohini, we muthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai ni harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba. Mundu na ni wa kuriganira gaturume kaririri ona indo ni cia kuriganira iria mundu akoragwo thondekete kana iria mundu angikorwo athundurite gaturume kaririri no cioneke ciri kwa bata kwa ihinda riu no hindi ni ithiraga ona ikariganira ni tondu we Ngai we wiki niwe uturaga ni tondu we uri muthamaki na ni tondu we uri Ngai na kiria giothe wombire Ngai no we ungigituma gikorwo gitariho ni tondu niwe Ngai mundu niwe wombire gaturume
na nowe ũngĩkorwo ũgĩkĩmweheria ihinda rĩrĩa wĩyendeire, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na nĩ tondũ we nĩwe ũtũũraga rĩu ona tene na tene. O ta ũrĩa weheragia mũndũ akariganĩra, andũ maigweta makariganĩra, ona andũ matarĩ igweta makamenyekana, Gaturume nĩ tondũ nĩwe ũtũmaga, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. No taguo kĩndũ gĩothe gĩthondeketwo na moko ma andũ, ona kĩngĩoneka karĩ gĩa bata, ona kangĩkĩoneka karĩ kĩega Ngai, nĩ gĩthiraga na nĩ kĩriganagĩra ona ũrĩa wagĩthundũrire, ũrĩa wagĩthondekire rĩa mbere, gatuĩka wa kũriganĩra. No ĩndĩ we Jehova Ngai ũtũũraga rĩu ona tene na tene, nĩ tondũ nĩwe Ngai, wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Niwe werire Musa, I am whom I am. You are Yahweh, because we niwe ndũire, you liveth forever. Nĩ tondũ we wiki niwe ũtũũraga Ngai. Gũtirĩ season kana maũndũ mangĩtũma Gaturume ũkorwo tiwe ũrathamaka, ũkorwo tiwe ũrauga, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũnene. You are a great God. Abba Father, we today nĩ twanyiha mũno Gaturume twakwambararia, nĩ tondũ twamenya atĩ we nĩwe Ngai, nĩwe ũthamakaga matukũ-inĩ ma tene orona rĩu na matukũ marĩa magoka. Ngai ũgũtũũra ũthamakaga, because you are God, the dwelling of all generations. Abba Father, thĩinĩ wa generation ĩrĩkũ ona kana ĩrĩkũ, ĩrĩa yarĩ kuo, ĩrĩa ĩrĩ kuo na ĩrĩa ĩgakorwo kuo, Gaturume ũgũtũũra ũrĩ Ngai, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai, no ũngĩkĩigananio nawe, hakuna wa kũringanishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe. Hinya na ũhoti waku Gaturume karĩrĩrĩ nĩ wa tene na tene, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Mũrungu ũrĩ tha nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twakũinamĩrĩra, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩatũmenyithia wega mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe Ngai, gũgwĩtigĩrwo nĩwe Ngai, ona kũheo gĩtĩo na kũrũmĩrĩra maandĩko maku, mawatho maku, nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata. Ũcio nĩguo ũthathaiya ũrĩa wa ma, acknowledging you because you are God. Gũkwĩnyihĩria Gaturume, gũgwĩtigĩra nĩ tondũ nĩwe Ngai, nĩ tondũ nĩwe watuĩkĩrire magũrũ. Gaturume tũthiaga na magũrũ maitũ, either kwĩna ngari kana gũtirĩ, Gaturume nĩ watũheire magũrũ ma gũthiĩ, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Gaturume kwĩna thitima ona kana gũtirĩ, nĩ wekĩrire mũndũ maitho onage, ona ũkĩmwĩkĩra the sense, ũkĩmwomba na mũhianĩre waku, atĩona rĩrĩa maitho matarona, there is a sense ĩrĩa tũhotithagia kũmenya gĩkĩ nĩ kĩna, ũndũ ũyũ nĩ mũna, mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ, ũrĩ wa gwĩtigĩrwo, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ũrotũũra ũgocagwo, ũrotũũra ũtĩagwo, ũrotũũra wĩnyihĩirio, nĩ tondũ nĩwe Ngai. O we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, we ũrathamaka ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai hamwe na ithuĩ. You are Emmanuel, you are God with us, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũtũũragia. We cannot do without you. Atĩ ũndũ Ngai tũngĩhota gwĩka tũtarĩ nawe Gaturume karĩrĩrĩ, arĩ ũndũ ũrĩa mũnini mũno, ona kana arĩ ũndũ ũrĩa wonekaga ũrĩ mũnene mũno Gaturume karĩrĩrĩ, we cannot do it without you. God, you have to be there. Na nditherũ Ngai nĩ ũkoragwo ũrĩ hau, because you are omnipresent. Abba Father, you are God with us, you are God here with us. Gaturume ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ, Gaturume we ũrĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Tũtingĩanahota ona gũtambũrũkia njĩra cia moko maitũ, tũtingĩanahota ona gũkinyũkia ikinya gwa ikinya, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũtũũragia, nĩ tondũ ona arĩa makomete tũburi, Ngai nowe ũrĩ nao, nĩ tondũ rĩrĩa karumbete gakahuhwo, Gaturume nowe ũkamarahũra, nĩ tondũ ũrĩ hamwe nao. We ũrĩ Ngai mũnene, we ũrĩ Ngai mũtugi, ũnene waku na ũhoti waku Gaturume ndũngĩringanithio na wa mũndũ wothe, ndũngĩringanithio na kĩndũ o gĩothe, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Nĩwe watambũrũkirie itu thĩna yothe Gaturume, nĩwe wamĩtambũrũkirie. Ũriku wa thĩno Ngai nĩwe ũĩ, ũthamakaga kũrĩa kũriku mũno, ũgathamakĩra nyamũ iria waigire kũrĩa maĩ-inĩ, ona iria waigire kũrĩa kũriku, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ũthamakagĩra andũ thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa, Gaturume ũgĩtũhe meciria mega, Gaturume ũgĩtũma na mũhianĩre waku ithuĩ mũndũ
akireke Daudi ni gwarecora dina gukioria mundu akireke. God, you created us special in a way. Lord, we are at your presence to worship you. Ni tondu ni utotithetie gukorwo twina meciria ma kumenya kiria tugwika Ngai thutha wa gukigia no gurio wa kumenya we niwe mombi wa thĩ na wa igũrũ atĩ we wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku nĩ Ngai niwe ũtũtũragia niwe ũtũigaga muoyo niwe wahurĩtie mĩhũmũ yaku thĩinĩ wa mũndũ tũgĩgĩtwo living being Abba Father no ngĩgĩtĩo tiga we Ngai mũtũra muoyo no ngĩtũngĩkĩinamĩrĩra no ngĩtũngĩthathaiya ro tiga we Ngai we ũtũrahũraga kuma toro-inĩ toro ũrĩa tũtangĩhota gũtarĩria nĩkĩ toro ũrĩa tũtangĩhota gũtarĩria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũtũmaga maitho maitũ maigue manoga ũyũ ũtũmaga maitho maitũ mahingĩke no ĩndĩ Jehova Ngai no ũtũroraga nginya rĩrĩa twĩ toro mathaa ma kwarahũka gatũrũme ũgatwarahũra nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩ kwa hinya na ũhoti waku. It is not the clocks ti thaa iria cinventetwo nĩ mũndũ citwarahũraga Ngai no ĩndĩ nĩ hinya waku na ũhoti waku nĩwe ũtwarahũraga mathaa ma kwarahũka nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũtũragia Ngai mũtũra muoyo ona ti kĩrĩa tũnyuaga kĩega ona ti kĩrĩa tũrĩaga kĩega nĩ tondũ nĩ kũrĩ angĩ matanaga gĩa kũrĩa nĩ kũrĩ angĩ nĩ matoneti gĩa kũnyua kĩro mũthenya wa ũmũthĩ no ĩndĩ marĩ na hinya na ũhoti wa kũruta mawĩra mao no taguo we Ngai ũtariĩ atĩ we nĩwe ũtũtũragia. God, you make us exist because you are Jehovah God and because you exist forever. Nĩ tondũ we nĩ ndũire na nĩ tondũ nĩ ũtũraga gatũrũme nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahanĩke nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩwe wĩthurĩirie araika ngiri na ngiri ũgĩthurĩra ciũmbe inya irĩ muoyo ciũmbe cia magegania. The Bible says thĩinĩ wa kũguũrĩrio ciũmbe ici irĩ na mahitho na mbere na na thutha. The Bible says serafi marĩ na mathagu matandatũ makamahũthĩra kũhumbĩra mĩĩrĩ yao maitho mao mathagu make makamahũthĩra ũkomboka rĩera-inĩ na mangĩ makamahũthĩra kũruta mbandi thaka mũno ya gũgũthathaiya na gũgũtũgĩria nĩ tondũ we ũrĩ Ngai ũrigicĩirio nĩ riri waku ũrigicĩirio nĩ ũthathaiya nĩ tondũ we ũrĩ Ngai kĩgongona kĩama na nĩ tondũ we nĩ ũtheri kĩgongona Ngai mũtũra muoyo we wiki nĩwe wa kũgocwo we wiki nĩwe wa gũtĩo Otori araika marutaga rwĩmbo rwao hĩndĩ ciothe Ngai magagũtũgĩria gatũrũme karĩrĩrĩ makauga God you are all powerful nĩ tondũ hinya waku ndũthiraga ũhoti waku ndũcenjetio nĩ kĩndũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agakũrĩa mwĩrĩ wake no ũkorwo ũtarĩ na hinya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na season tofauti hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amũkĩra ndũmĩrĩri maybe a very soulful a message ngoro yake no wĩiname mwĩrĩ wake no ũkorwo ũtarĩ na hinya. Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩgũcenjagia arĩ kuo kana arĩ gũtũra muoyo arĩ mbeca kana kwaga mbeca arĩ indo kana kwaga indo we ũtũraga ũrĩ Ngai nĩ tondũ wĩtagwo Ngai we ũrĩ mũthamaki ũgũtũra ũthamakaga ũthamakagĩra thamaki othe nĩ tondũ nĩwe Ngai gatũrũme karĩrĩri nĩwe ũtũtũragia Ngai ti ithuĩ ti hinya witũ kana ũhoti witũ no nĩ ndĩ nĩwe Ngai ũtũtũragia ũrotũra ũgocagwo ũrotũra ũkumagio ũrotũra wĩinamĩrĩirwo ũrotũra ũtĩagwo Ngai owe wĩguũrĩtie kũrĩ ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. You are the creator of the heavens and the earth Abba Father maũndũ marĩa mahanĩkaga matukũ ma tene you are a way maker till today God wĩguũrĩtio because ũtugi waku nĩ mwerũ rũcinĩ gatũrũme ona mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũngĩ tũngĩ hold on unto gũtirĩ ũngĩ tũngĩhoka gũtirĩ ũngĩ tũngĩrekeria maitho maitũ ũrotiga wĩ Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wĩihũirio nĩ hinya. I feel your power God tũraigua hinya waku nĩ tondũ nĩguo tũingĩte hinya waku nĩguo tũtoranĩirie hinya waku nĩguo ũratũthamakĩra generation ĩno itũ Ngai ithuĩ tũkũrĩte tũkagimara nĩwe Ngai tũkwenda gũtambũra nĩ tondũ hinya waku nĩ mwerũ hinya ũyũ nĩ mwerũ we feel it Abba Father ũyũ nĩ hinya waku na hinya ũyũ waku nĩ mwerũ
rero Ngai hinya uyu waku niguo twatea hinya uyu waku niguo twambararia hinya uyu waku niguo twatogeria ni tondu we Ngai ni hinya all powerful majestic God we honor you Redeemer we exalt you Abba Father ni twakwambararia ni tondu we wambararitio gukira Ngai inge ciothe gukira maritwa mangi mothe meigweta ona gukira andu othe maneka maundu mabata Ngai niwe twambararia iguru ria indo ciothe iguru ria matawa maya we niwe wambararitio muno iguru wa ngari iria cia hinya muno cia mabarabara-ini Ngai niwe twambararia makeria uri Ngai munene niwe twambararia iguru wa nyumba iria tuonaga cithaka iguru ria andu aria tuonaga mari igweta iguru ria andu aria tuonaga mari hinya Ngai niwe wambararitio muno uruntura wambararitio o we Ngai we hinya o we Ngai we hoti we atuhete mihomo in this generation Abba Father this century oh God niwe twatugeria gaturume niwe twaneneia Ngai mwene hinya wothe owe uyuro ni wendo uyuro ni hoti owe watumire murugu Jesu Kristo abo mutharafaine ndini atoriria mothe na ni tumirite turi hotani tundu tutwite ciana ciaku ugatugura na thogora wa thakame uri wa guteka Ngai ni twakwambararia iguru ria miturire itu ni twakwambararia iguru ria karia citu twakwambararia iguru ria kuria tumete twakwambararia iguru ria kuria twitagwo twakwambararia iguru ria miario ria twaragia twakwambararia iguru ria thauti citu twakwambararia iguru ria migambo itu Ngai twakwambararia iguru ria twikaga ni tondu we niwe wagirire kwambarario because you are great God gutiri undu kana kindu gigucenjagia muthamaki we uturaga uri Ngai kwina mbura kana kwina riua Ngai no uthamakaga ni tondu you are all great we niwe ugaga muthamaki we niwe ugaga ni tondu niwe Ngai uri wa gwetigirwo uri wa kwinyihirio daimono ciothe ni ihotagwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu niwe uthamakaga niwe uthamacagira thino yothe ni yaku niwe wigitugi kiria woigite muthia wa thino kiria kinyitireire thino nigetha ihande gaturume mutamburuki ugitamburuki tu Ngai niwe wigicuri kiria wagucururirie gaturume riria watumaga ona imaria mothe na iria gaturume riumbe kuria wahingurire gaturume no kihinga ihingo cia iria Ngai niwe wini tondu thino ni yaku iguru ni riaku gaturume ona kuria kuriku muno ni gwaku we uri muthamaki no gutoro thamakaga ni tondu niwe kuga niwe ugutura ugaga ni tondu we uri Ngai ni twakwiinamirira twakwenyihiria twagutia na twakugosha ni juu yako Baba tunaishi Mungu wa Israeli ni tondu kwa hinya waku no hoti wako Ngai tugituraga na tukiri muoyo nikio twaguthathaya nikio twagutia Ngai twakugosha twaguthathaya twagukumia Ngai twakurugira ona twakwambararia moko maitu ni tondu we uri Ngai no gutura uri Ngai ni juu yako Baba tunaishi. Asante Mungu, thank you because you're faithful, thank you because you're good. Wenewe ihiga yeihonokero riake tondu wamugereirie hari Sauro ukimuthondeka ukimutura gitumuthamaki Ngai we muhihi Ngai we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua tondu hari nie
mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
gaciga karĩ na mwaki nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana, mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ
still rwimbo rwega muno rwa guthathaiya Ngai. Alright, kwa hinda riri ni ngatho we thiete na mbere na kunyitanira hamwe nani ni njitagwo wa Ngui wa Kahwae atunyitanagira thiini wa tafarira ino ya dia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday cia thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thini wa television ni ya Theophilus TV Murata wa Ngai on Panga, kwa mwena wa Facebook account ni Theophilus TV /Chacha, mwena wa YouTube ni Theophilus TV. Kwa hinda riri gorogi mutabure nyothe mwatigado meriri cianyu itondu tutindi nahota ku master itagwo ku mix itagwo mask. Alright, ni nda kumutabura githaa giki gia kurikiriria itondu muri afata muno ni ngatho nyothe munyitanagira hamwe nani gekiona tukwambiriria na mundu gwitawa Nancy Nyambura niguo gitagwo Nancy Nyambura wakijira praise God gekiona my friend wa Kafa akiriria ngamugeithia muno njiraga ndimugeithagia mutambo-ini etagwo wa Kafa etagwo teru ringi rirakina kale kiriganite one of our colleagues here in Theophilus TV na tunampenda sana. Alright, tukishokereria Nancy Nyambura, asante sana wakijira praise God, people of God. It's another day we thank God and honor to Jehovah this morning. A blessed and Jesus Christ Son of God is my Savior. Asante sana ndio wa kunyita ndothe ageni Nancy Nyambura rathimone Ngai tugatia Ngai na tugatia Ngai ndio wa wira waku. Amen. Nancy Nyambura kwa amen. Asante sana John Kush is one of our producers here in Theophilus TV. Na kemi yake toleire ndiye kana no gukirera arakirera. Alright, paternity leave haijaisha naona hivyo, but it's well. Asante sana ndio mukire tunde. Asante sana John Kush, God bless you with your family. Alright, Nancy Nyambura, asante. Pastor Dan wa Karaja nageke onake ni one of our colleagues here then wa Theophilus TV akurihagira tafarira ya thigari cia Jehova muthenya wa Juma cia thaa 1 nginya thaa 3 cia rucine. Na Pastor Dan still ni pastor wa Theophilus Church kore mwena wa Nakuru agakiuga hallelujah to God akahuthira a heaven language ya gukorwo githathaiya gaturume. Alright, asante na Joseph Kirago bro gaka karaini kehaga ni karatuma mundu ndakone wega. Alright, Joseph Kirago, is Kirago okay? Kirago, yes, that's one. Yes, Kirago. Alright, ndigwete cheka kiwa imena. Asante sana for tuning in Joseph Kirago. Atushokereria mwena uri ungi wa astiro mena ya nenda-ini tondu noguo mutamboria twaranagiria naguo. Alright, pore sana ndina muririkania tukiambia twaranagiria kwitukira mutambo witu wa Facebook kana YouTube. Mwena ucio niguo tigaga ndumiriri uranyamukira thini wa screen ni yakuthia mwena wa Facebook ugakorwo kenyamukira mwena ucio gakiona Jane Kafura gakiuga praise God wapendwa tugakiuga amen tukamukeria Jane Kafura hallelujah na gakihudira the heaven language ya guthathaiya gaturume. Thanks to the Almighty God for this beautiful day. Amen. Johnny Goge ndogitigetwo na thutha na gakiuga amen. Asante sana Monique, asante sana my sister wakijira we well tuned kuma mwena wa Scotland. Asante sana Salfiligashi nyuma hakuigukioria Johnny Goge kayo gitigirwo ko ugagitwira thini wa Filipi 3:15 let us therefore as many as be perfect, be thou minded, and if in anything you be alright, God shall reveal. Hey, gakihudira a certain version of the Bible tugatia Ngai renda kugate karorenda gutumenyithia Ngai ni mwagiriru perfect. Ngai ni mwagiriru maundu-ini mothe niguo akeguria thini wa Philippians 3:15. Asante sana Sanfigashie na hanite kwa kura no wagicokereria glory to God gakiuga hallelujah to God. Na John Kafura mutimuroma mutambo-ini John Goge na kegatura from everlasting to everlasting. God is indeed a God indeed. Amen. Grace Maina wakijero kile mwena wa Jujo wakija good morning, tumebarikiwa sana na neno la leo. Glory to God ritwaria Ngai riroteo. Joseph Wajiko na wedugetigetwo na thutha kuma mwena uria wa kuma Gataga ugakijira we uko tuned sana. Asante sana mwena John Goy Sanfigashi mutimuruma mutambo-ini ni gatho kwa ihinda riri tuguthie na mbere na guthathaiya Ngai no ndi tumumenyithia maybe we ukoragwo na werireirie kunyitanira hamwe na ithwe ona kana kwamukira kiugo gya Ngai anda bishop kana anda reverend kana thini wa kanitha-ini citu tondu Theophilus TV ciaretwo akuma thini wa Theophilus Church. Karibu sana, tukoragwo na makanitha kundu tofauti kuria tuthomithagia kiugo kia kiugo kia uthingu na kiugo kia utheru. Turi na wa HQ ni kuria headquarters kiri kuria mwena wa Jathaini ni kuria mwena wa Ngomongwa diaspora thiria magoka mwena wa Kenya kana wewe mwena wa Kenya ugeriria
gukenia gukorwo giciriki hamwe na kanitha wa Theophilus Church. Karibu sana tukorwo kigongona kiria kinene gia Theophilus Church ni kuria mwena wa Jethaini. Jethaini ni kuria itura ria Ngomongo hakuhe na itura ria Marurui mwena wa Northern Bypass. Thina barabara-ini ria bypass ikiumite mwena wa Gikuyu aguthiginya mwena wa Ruiru. Turi na kanitha oro hau still next thini wa Githurai 44 mundu othe mwena wa Nairobi matura mari manigicirie Nairobi. Karibu sana Githurai 44 ikiri Nairobi. Na we Nairobi no ciringi maybe 50 gukinya Githurai 44 oro hau stage soko stage ni ukuna gibao gia Theophilus Church mwena uyu mwena uria wa Rugongo. Alright, ni turi na kanitha kuria mwena wa Kawangware 46 ari magithirukire matura ma Nairobi mwena ya Gikuyu wa Ngige. Tuna kanitha kuria Kawangware 46 oro hau soko stage thini wa building inetagwo Tumaini Plaza. Nakuo tukakiruga mwena ucio uria wa Limuru ikiri Kiambu County. Turi na kanitha oro hau Limuru Town, kanitha wa Theophilus Church. Karibuni sana tukaruga guku Kiambu nakuo guku Kagwe ni guku menene ya Githunguri. Turi na kanitha nakuo karibu sana the pastor Mr and Mrs Mukuha. Alright, Kenyatta Road tuna kanitha the pastor Cecilia kuria Thika haria Gatito. Tuna kanitha wa pastor kana other pastor resident pastor ni pastor Maina. Alright, kuria Josca Mtaria the pastor resident pastor ni pastor Karo. Alright, na kutukiri na kanitha Nakuru tukiri na kanitha wa pastor resident pastor ni pastor Dan. Kanitha maya mothe mari ruguru wa Bishop John Gethire mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria. Karibuni sana yogeda gukorwo kinyitanira na ithuro muthenya wa kiumia. Service cito ciambagia thinasara na mahoya thinasara cia rucini na mahoya ma devotion prayers tukagithie nginya thaa 7 cia muthenya. Karibu sana uri muthuri mutumia oro na ciana tukorwo na Sunday school. Karibuni sana na oro gatano kabere ka oro mweri tugiaga na ngwataniro ya mahoya tukoragwo tugicemania kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Kawangware 46 oro gatano kabere ka oro mweri. Karibu sana kwa ihinda riri tuthie na mbere na guthathaiya Ngai na njira ya nyimbo cia guthathaiya Ngai. Rwimbo ruria tugukorwo tukiamukira kwa ihinda riri ni rwimbo rwa Sarah K Munyunyizi wangu, rwimbo rwa guthathaiya Ngai. Alright, coming ahead Sarah K Munyunyizi wangu. Mamu ngetheire
gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Sara Kei na gũcoka nĩ rwa kũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ waku nĩ tondũ Ngai ndanareka ũthire ũkĩhana korona no tondũ Ngai ndananyihanyihĩrwo ũkĩhana korona ko kinyire mũthia Ngai akaringa kĩama ndũgakue ngoro tondũ ndũrĩ ũrakinya mũthia ningĩ ndũgakinya mũthia situation ĩyo yakwa atĩrĩ ndĩgatuĩka permanent because God has the solution of everything tũgũthiĩ na mbere na kũ hold on na makĩria rĩ thathaia Ngai nĩ tondũ nĩwe kwĩruhagĩria maũndũ mothe makagĩrĩra amen ngĩhoka nĩ watuĩka wa kũrathimwo cihandĩte thaa 5:58 au nĩho ngona tũgwĩkĩrĩra gaturumo ga tabarĩra ĩno nginya tũgakĩonana mũthenya wa rũciũ mũthenya wa Tuesday tarĩki 17 mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanithĩria na tũtirĩra gĩthithi gĩake tũgacemania oro haha tũnyitanĩre mathaa merĩ tũthathaie Ngai na roho ngatho kũrĩ othe manyitanĩra hamwe naniĩ na othe matũma tabarĩra ĩno ĩtuĩke ya gwĩtĩkĩrĩka na ĩtuĩke ya gũkinyanĩra nĩwe producer wakwa mũthenya ũmũthĩ etagwo Kevin Mwangi marĩ hamwe na pro mwena wa kamera nĩ ngatho kũrĩ management ya Theophilus TV nĩ ũndũ wa gũtũĩka gaka atũkorwo tũgĩtabania tabarĩra ĩno nĩ njĩtagwo Wangui wa Kahwaĩ na ngũmwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akĩroikaria ngoro ici citũ rĩu orona tene na tene amen and amen tabarĩra yuma ndia-inĩ nditũ cia gũthathaia Ngai na niĩ Wangui wa Kahwaĩ. God bless you and God keep you. Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ